Arimi 68 kuma matũra-inĩ matiganĩte ma Mang'u Gatũndũ ya rũgongo rĩu nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra gĩthomo kĩa ũrĩmi wa njũkĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio kwa ihinda rĩa thikũ 3 itũra-inĩ rĩa Kĩraĩ, makiuga atĩ nĩ marĩkĩtie kũhingũka maitho na kũmenya bata wa njũkĩ. Njũkĩ nĩ kĩndũ kĩna baida mũno na nĩ kĩndũ kĩna ũrĩmi wa raithi mũno, tondũ njũkĩ ndĩrabatara njikare hau ngĩmĩtuĩra, na tarĩu gũkũ gwitũ twĩna tũmĩgũnda tũnini no hote kũrĩithia njũkĩ na ona thondeke baida nene kwĩ mũndũ ũrĩa ũrĩithĩtie ng'ombe, tondũ ng'ombe irabatara ngorwo na mũgũnda mũnene na ngorwo ngĩtinda hau harĩo, no njũkĩ ndĩrabatara ndinde hau. Ndiroĩ njũkĩ no urute wĩra wa njũkĩ no gũteithie, nĩ tondũ nĩ njiguire nginya na kilo ĩmwe ya njũkĩ nĩ roima ciringi 1,000, na koguo ndeka mathabu ndona ona ingĩkorwo ndĩna kilo ciakwa ta 10 kana 20 icio nĩ ndona nĩ ta 40. Ataramu arĩa matabanĩtie gĩthomo gĩkĩ matongoretio nĩ Kuria wa Mũtonga na James Mũriũki makiuga atĩ bũrũri ũrĩ na ũkunderu mũnene wa ũkĩ, na ũyũ nĩ mweke mbeũ njĩthĩ magĩrĩire nĩ kũiyũkia matakũrĩa marĩgu, na oho magĩtarĩria baida ingĩ iria ciumanaga na njũkĩ o tiga ũkĩ. He ithuĩ ta arutwo arĩa tũthomeirie ũhoro ũcio nĩ tũrathoma ũhoro ta wa bee venom. Bee venom nĩ ya gũtheca mũndũ wĩna arthritis, nĩ ekũrathithio, nĩ egwĩkwo atĩa, koguo ũgakora nginya nĩ ĩrahonia maũndũ. Koguo demand ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa Kenya kana thĩinĩ wa bũrũri, the whole world, demand ĩrĩa ĩkuo ya indo ici cia njũkĩ ĩ igũrũ mũno, na nĩ handũ tũngĩ invest na nĩ handũ hangĩtũhe mbeca twĩta mbeũ njĩthĩ. Ũkĩ ũrĩa mũingĩ rĩu ũrahũthĩka bũrũri ũyũ nĩ kũrehe tũrarehe kuma na nja. Ũkĩ mũingĩ ũrauma Tanzania, ũkĩ ũkauma DRC, South Sudan na nginya mabũrũri ma Rũraya. Koguo hena kamweke kega mũno ka kuongerera ũrĩithia wa njũkĩ. Nĩ gĩthomo kĩrĩa gĩkoretwo kĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Kiambu Rosemary Kĩrĩka, akiuga atĩ gĩkoretwo gĩgĩkuruhania kũhe aikari ũgĩ wa biacara, mĩeke ya ũrĩmi na kũmanyitithania na thoko cia magetha mao, na kuona mbeũ njĩthĩ ũrĩa mangĩgunĩka na taranda ciao. Twacũthĩrĩirie tũkĩona andũ aingĩ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire kĩmũtũrĩre, na tukĩũria ithuĩ ta foundation nĩ hatũngĩingĩrĩra nĩgetha tũhote gũcangĩra kũhotithia andũ kana kũruta andũ ũhoro wa mũtũrĩre, nĩgetha mahote kwandandũra mũtũrĩre yao, kwĩyethera ũboco, na nĩgetha mahote gũikarania wega. Augĩte he bata rĩu arĩmi mahĩmbĩrie ũrĩmi ũngĩ o tiga ũrĩa mamenyerete nĩguo kwandandũra mĩonere yao ya mbeca. Rĩu twacũthĩrĩirie tũkĩona nĩ stream ĩrĩkũ ya income ĩtarĩ exploited kana ĩtarĩ kuo, nĩ hena kamweke. Tũkĩona ũrĩithia-inĩ wa njũkĩ nĩ ũndũ ũtakũrĩtio mũno gũkũ gwitũ, na tũkĩona ĩyo nĩ raini njega mũno tũngĩhota kũ-introduce andũ, na ningĩ ũhoro wa njũkĩ ũmenye ĩ raithi mũno kwambĩrĩria, ndĩheagwo irio, nĩyo ĩthiaga kwĩyethera, na ningĩ njũkĩ equipment cia njũkĩ citirĩ goro mũno. Ngiribota Inooro TV kuma Kĩraĩ Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.